In the beginning there was God. Eni. Ni hau? Eni. Aca yo ni Mathayo mwari wa mbere. Ni Mathayo mwari wa mbere. Mwari wa mbere na ndina chapter. No basi. Mathayo yaku ri. Ni DJ Baz. Akinyire guko. Aka ndani ya nyumba. Niraire mwaki. Ni ndire na uru na ni ndoko wega no he ngari ici cia kombata haha kiria ri. Kuma tauni guthie Kawangware ri. Citiakaga ndagitari. Deine. Agikatia. Na citiaga mundu rendia mikinye. Na gatawa keho ga kuhingana githuri tuko tuhana sukari. Ngari yako kinya kuma Kawangware gukinya tauni tueni froto thia tugithondekagwo hihi mugongo waku no kona ndagitari ucio nake ni araturwo ni ndagitari na ndahana ndagitari akwira ati magego maku ni magacu no make ndaratumura wega nduko emwe uga he na ngui ni njetago ndagitari mwatha njetago ndagitari mwatha ni habokani yake ndimenyaga oko muthe ndanoka na mikinye hena mwendagia mukinye uracomorwo guo ukaharukio ngi wathira ukaharukio ngi ni ciringi 50 ngari gukari gwithondekera ugiagoka na karobu ati ino ni dental care man uyo naguo ino dawa nayo okoni uturagwo ni marungo okorwo ate ndungikarania na mundu urathoya cuma na hatso nona ate ni uigua thithi magego ni igua thithi magego ukaheo dawa na ni ciringi igana na makoma mokite na toto twire tu mauga ni twire no mamwenderi inyuothe na ne mahenagia andu mauga atiriri wahota kuigua asante sana riu nigetha wewe thutha wicirio ni agura asante sana mwingine hapo Jaja watia kabagi ni makoragwo mena riri no mwe uma na riri no aingire makoma hotete nda aingire na no ugure tu umahe gya kuria nginya marigitari ungiwega kuingira ngiikuruka ri kuma gitau ni muira gitawa DJ ndungiingira okoti muhunjia ni ndagitari na muno ni ndagitari na ngari yo kona arwaru ingi thikagiriria mathikage kuria ciuria kuma Kawangware wena mwaka kuria kiuria ni ukuria kiuria na ndakinya na ndawe yo ngweterera maumirira thutha iderigana agakwa kona ihenya no ni na mwaka niko nina mwaka no ukona maumire ndakora maumire kana magego magakuruka kana guthera magathera kile ngwendagia dawa ya gutoma magego matikaume na ndari ona rimu ndendisi anda magego maikara kanwa na make matikarete ndari ona rimu DJ Vash let's go muthene hatu hingurira cia kon pandeyo we mwena uyu oni na wani uraigu ai ni rai sawa kamaka very nice ni Hello DJ Vash afanya kazi nzuri sana good job ado marogo mare do DJ ya hiki hiki maroreria baji maenda baji ndio kuthie ko matukania nginya menya niki marona maenda gutukanio menya tu studio nie nawe na kamonde guko no thenya Soke tuongerere ka joy card soke ka joy card ni thenya inya ni kwanyitana riu tha ici marandika matirathikiriria rwimbo mararora muhurithia wa rwimbo wenda DJ Joansi kigwa ri na mundu etagwo Westadu ri na Jacinta Mutua nowe oge fangika ni uri tukanagia andu na mbeca ciaku muthikiriria kundu gwetagwo Rembesha Maisha ni twambiriria riu ukiamukira rwimbo rwa DJ Baj akorwo ugicaria indo na ni kuria thimo-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash no rumire mutaratara na mutigatuhingica toria mundu ucio wa nuthu milioni agakuoya thimu wathaka ikara hakuhi na karedio ikara hakuhi na thimu yaku nuka tutigakuhurira ninge na ithu ona ira witu ndanoya thimu by the way dimenya niki ira wa witu ndanoya thimu no na wa half a million ndanoya
wathaka ikara hakuhi na thimu nigetha wahurirwo ri tutigage gugikunyita umuthi ni wageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo. Ni ndageithika sana. Ona Peter Wangoigwa amekusalimia, Jerry wa Gathuri kuma Deya, John Tesuzi Boy, John Magi wako ndani tena sana. Ni ndageithika sana. Na ni urageithio ni mundu aretwo riri Mugi aranjira ngugeithia, arauga akodani sana na Roda Shiko na Munyiri kuma kuria mwena wa America. Twauga tuthie kuria thimu-ini *272*1# ni kwarembesha maisha. Reke tukunengere ciringi 10,000 cia weekend cia family yaku cia shopping kana ihenya *272*1#. Yes. No githaka muthako uyu uthake na woigiriki tondu giothi no gukwira meciria eko ndukinyete miaka 18 usizubutu kuingia kwa rembesha maisha. DJ Baja. It's DJ Baj. Kahiki kare o ikahana kue, geruta keremba na geikia kioro.
muhima innocenti Doka Nairobi ngesemania na Rusea Kejera goko ndufia ne Shida Doka Nairobi ngesemania na Rusea Kejera goko tikwa nyoko onge Kekeroro Roigande aliende gekonyumania Kahiki kare o ikahono kue Geruta keremba na geikia keoro Itago DJ Baj Anita Bea kodani sana Ona Esther Karaj Ndararaga kesha Kani venye keogano kearia zeru Doka Nairobi ngebia gokesha irafu Medasha irafu ciatwikire kimamo Doka Nairobi ngebia gokesha irafu Na gwathera niende gagure mugima Kekeroro Roigande aliende gekonyumania Kahiki kare o ikahana kue Geruta keremba na geikia keoro Soroge we Atlanta Geithika brother Yumage sangini narutaga weira Gara amawe kondega majehova Doka Nairobi ngetia koruta roko Kanu dudura gia mohu kotarawa Doka Nairobi ngetia koruta roko Oida ida no kinyangunde kai Kekeroro Roigande aliende gekonyumania Kahiki kare o ikahano kue Geruta keremba Watu inoke Dumeta na igira tikwega It's DJ Baj. Yarageria kuyo watu inoke Dumeta na igira tikwega Iga mesiria ni ukugoroka Munyaka wakunga indeowi Asiari akwa naku netho igiri Mahitanagiria muhaka Amugunda waka uwa Nyeri Matuirie macia igotini Amugunda waka uwa Nyeri Matuirie macia igotini Akirota tunyitanite moko Kuri ungitimira wakuma Ndikienda neto ikinye hau Ndikienda kuona uri thinaini Nakamesitho nawe nisio waine Maitho-ini maku ninyonaga Ore kihurana nie ngatara Gikeno giaku utonga wakwa Ore kihurana nie ngatara Gikeno giaku utonga wakwa Urata wito nawe ti kawaida Haria hothe nditurio nawe Arata moranagia ciuria nyingi Na maria moigaga ni maingi Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka Ĩrĩa twĩnawe ciro ithueri Nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi Thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ Nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi Thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ Gaga ũthĩrĩire ndo Wendo kumo rĩrĩa twarĩ anini Niĩ ngona tariganĩirwo Na ĩgo twĩhũgagia mwene Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire This is DJ Baj. Cia njũng'wa mwendwa twaranĩrie Tondũ mũciĩ ndwakagwo naro Mũciĩ mwega wakagwo na mĩario Ningĩ mwendwa cia mũciĩ ti somo Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire Twarĩkanĩire ngathũkũme Akamwĩria ũrĩkĩtie gĩthomo Nĩwathomire no ngĩrĩkia Na ndirĩ ũngĩ ndĩrĩgĩrĩire Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire Gĩkĩondoka mũthĩ mwendwa wĩtĩkie ũi Wendo ũyũ nĩ ndĩũng'arĩire
Ndakakujira rio munini Undu wendo wa mandui miaka Ukatwake musie vitu mwendwa Aria mekwenda kwaria ni marie Ikiondoko muthi mwendwa vitikie ui Wendo yu ni ndi ungarire Ikiondoko muthi mwendwa vitikie ui Wendo yu ni ndi ungarire Ya kawego ekaiganu Kushera nagire na dhambaki wendo Utiga kunene iasira Kana ne wonire mwendo Ukiororokeire ni betino Nitha cia Ngai tugitagira Ona indo ciaku no cikunine Ngai mwene ucihoreragia Ucio murata This is DJ Baj. Kwe moragia thino kaririku Ona mokeranagia na nyoni Agathie gwetha gacoko tuku Na wamurora matari onaki Ati hakiri atahuthagira Na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania Amĩnoga iguaga na ageni Na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra Mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Nĩciekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩandũ kana kũhĩga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino Nitha cia Ngai tũgitagĩra Ona indo ciaku no cikunine Nĩ Ngai mwene ũcihoreragia Ũcio mũrata mũranyitana Na gwĩka kĩũndũ riganĩre Nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata Agacoka nyũmba kehingĩra Mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Nĩciekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩandũ kana kũhĩga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Ciĩranĩro cia Ngai Nĩna meni Ciĩranĩro cia Ngai Oigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre Twĩrĩaga itheria njega ciĩ thĩ Ameni Oigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre Twĩrĩaga itheria njega ciĩ thĩ Ameni Ciĩranĩro cia Ngai Bai nĩkĩaera Daudi na Goliathu Ngai akĩneana njamba ĩyo yarĩ na ũhoti Moko-inĩ ma kamwana gakĩmĩtinia ngingo Mũhiũrũrũkĩirio hekarũ-inĩ ya Ngai Nohoera kĩgongona-inĩ nohoera It's DJ Baj. Harĩ Ngai nohoera kĩgongona-inĩ nohoera Ona ithuĩ nĩ twĩibe kĩgongona-inĩ nohoera Rĩma Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ Ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita Agĩkora Imereku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ Akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ Nohoera kĩgongona-inĩ nohoera Harĩ Ngai nohoera kĩgongona-inĩ nohoera Ona ithuĩ nĩ twĩibe kĩgongona-inĩ nohoera Nimehesabu
nikazidisha na kugawanya. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu. Hakuna mwingine, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Peke yako ni wewe Yesu, ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya, nimeona ni wewe tu. Peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda. Oh, ninasema ni wewe Bwana, ninasema ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ni wewe tu. Umetenda haya, ni wewe, ni wewe tu. Hakuna mwingine ya wewe. Nĩnjũĩ Ngai nĩũretĩkirie na nĩũramenyire, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩa wa wendo, na ma nĩ mwega ũrĩ kĩriga ndũngĩmenyeka. Wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinya gwa ikinya, gĩũkĩto-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie. Wĩ arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro, Ngai mbere maũndũ nĩ mega, wendo nĩ itunda. Otherwise maũndũ nĩ mega, you are my number one. Wati kahora, oka, kahora, wewe. It's your guy, DJ Baj. Anyway. Ndakwĩiguithirie ũkenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe, tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao. Ngĩkwĩra mũndũ tarĩ mũrinde rirageria nyama, ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnyathĩkĩire. Gĩũkĩto-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie. Wĩ arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro, maũndũ nĩ mega, wendo nĩ itunda. Otherwise maũndũ nĩ mega, you are my number one. Wendo tondũ rĩu nĩtũcemania nyumba ũrĩa wendaga. Nĩnjũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you, ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro. Worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre. Ũngĩenda kuona ciũga thiũga cienje mahiga-inĩ, ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro, ũngĩenda kũmenya cino thiũka haice kĩrĩma-inĩ, ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe. This is DJ Baj. Mũndũ wothe mũgĩndari ndarĩ mĩhere horo, ndariri nĩ cinyonagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro. No mahinda ngũheaga wĩruge na wĩiyũre, no mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo. Ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje mahiga-inĩ, ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro, ũngĩenda kũmenya cindo thiũka haice
ruo tarwa gaturĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayo mithio na thitima ya gũcokeria burana ũtacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ya gũcokeria burana ũtacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Maita maingi utumanite nguyire na ndigatire na thutha-inĩ ũkauga wĩ mbici ngũinũkia ng'ong'onde nyiki ira gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ira gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka. Nĩ ithaa rĩa mbere mũnene ndagũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Mũtiũka mũnyitĩrĩrie rĩikare thĩ mũndũ ũringa thĩ. Etagwo DJ Baj aumaga wa Blue na bado nĩwageithio nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Megũkũ kwanja gũkũ maihũrĩte Panuel Wainaina kũrĩa gũtarĩ huyo DJ ako sawa. Kariuki Mũcobi wa Gathambĩ Nyaga wakarĩndĩ Kamunde na Baj. Good morning Esther Karanja ndĩ Rũirũ gwa Kairũ Santa ndĩ kũrĩa gwa 22989 wena bĩo mũmũrĩke jeshi ya online na mwena wa Facebook aikorwo wĩ live-inĩ itũ mwena wa Facebook ũmũthĩ mwe andũ igana rĩmwe rĩa 33 mũtikahĩtũkie hau please nĩ tũkũiga nĩ kũhũra nĩ ihũrire nĩ ihũrire live itũ thaa ici ĩna andũ 134 mamũtikahĩtũkie hau mwahĩtũkie hau at least nĩ mwacoka thĩ nĩ mwakinya 131 at least nĩ twahorera kidogo sawa tũtingĩrwara ũkoyo nĩ Ngai mũtitiga gũkinya magana merĩ mũroka nĩkĩ tũtigũgĩkua nĩkĩ tũtigũkĩambatia at least nĩ mwacoka 129 ni ũguo mwagethio nĩ John Mwaniki coaches John Shike gwa Mama Ketaraji mũrĩtagwo Michael Jogu wa Keberegwe arauga wao nyina wa Brian thank you so much ona wenda kuona ngeithĩria Kamonde mũno mena DJ Baja nĩ ngũgĩ wa Gatanga mũkarara thank you mũno Honorable Safina Kenya Jui John Magia asante sana mũrĩtagwo Steve Touch Helen Mike Ignatius ona Kennedy Mona thĩinĩ wa live mutigoke akarende nĩ akũringia kana ambiri kũhũmba namba icio ciothe tũratwara ku aya teitu kai mũroka mũkire mũrĩ arĩ ande Kamonde nĩ twara kuo mwĩkuo mũno atina siku itafika 1K mtafanya ni tutakorapse Julius Karemi mutigoka Beatrice Mohia Nyawira Kamotho leo mna match baby shower ni nani Perpetual Mso asante sana John Baptist thank you wetagwo Anthony Mwagi ndakuona Mr Man asante sana muriado 156 kai Rahabu Gekanyo asante sana deka ici nyanya itigarete krike hata ithano Winnie Solomon asante unasema ipo siku smart njia asante muretagwo Beatrice Mohia thegio muno ndakuona kuhora wa moya thank you hata uko ndani ya live thegio muno Magi J Dana Gojiri Joroge asante sana muretagwo Martin Jogu wekodo gwetagwo Chixobari uko mitamboni na Esther Githogori wa Rodiani ndakuona Alana Leslie muretagwo Reliant Oscar Mire wakamwaura na Leslie Lona Esther Alvin na Smart Ganje Kamauwa Kagwa the muretagwo Mutonyi we Donyi Mire kamwaura na Perpetual Mso Dorcas Mogonda kuona kundo gwitagwo Kĩanyaga cia Kaga tuko ndani tuthie Baja tureke itharĩrĩ twina DJ Baja wetagwo Mbwago wa Mserere it is Friday okone kwa inoro muci watu ginotana live wina the 153 ithe wanjĩra gatũthiũ hĩki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre mwoka nake ũhiki-inĩ onanagia mũtirĩ nake na nde ũgũra na kũngĩ ũkamũnĩra ritho
DJ Budge. Ndathie kahinda ngĩũkanda korire agũikarĩire ngĩigua thandate mwana rwenyi ngĩrora na kũngĩ mendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihigo rĩmwe mũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi Sidiona rĩrĩa wanyinagia ndaci ũgũhikinĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguoneka mweke nĩ wagĩthira nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ mwendete Momothi mwendo anindarega Waria nongi ĩrĩa tũrĩ nawe Ona korwo nĩ wandĩra cianyu Nindarega na ndikwenda kĩũria Mũnjĩraga ũyũ nĩ kacini yaku na nĩwe ũcio atwarwo rũmande tondũ wĩira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku atĩ mwana thiĩ nake nĩ mũrwaru na rĩkorwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ Indarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciareganĩte irengwĩraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ kambake rĩ itherũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke one marũa Mbisaiya mwana ũrũcia wendo Ndũgĩũka wonete no mũrĩ nyũmba Ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru Mwĩraga atĩ no mũhĩkanie Mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya Woko kĩhendio tũire rũmande Ndũgĩũke one marũa Mbisaiya mwana ũrũcia wendo Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ulienda mbali nami, ni bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakuenzi. B-U-D-G-E Ndena waru thiraga, watukana gwakea. Karuno rwaregeire kono, rwarirwa kirindi. Watuma ndũre gwĩciragio na rĩkarenda Ndageria kũrathimwo ũmĩoyaga wenda Ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande Ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande Ndiũĩ kana nĩkũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie Kana nĩ mũndũ kĩonire gĩgũtonya ngoro Ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe Nĩũke twarire kahoro tũtarĩ mũnini No nĩũke twarire kahora tũtarĩ mwana DJ Budge rũne rwa Samido rwĩtagwo bado nakupenda nĩ thaa ithano
na turi ona mbeca cia kumuthikiriria cia kundu gwetagwo Rembesa ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩrĩroka nĩ hĩndĩ twambĩrĩria mambo bado mood ya weekend mood ya Friday kũrĩ mĩtambo-inĩ twĩ maũndũ-inĩ ma thaa ithano thiĩ mwena wa live itũ twarĩrie kũu twĩre we ũramũkĩra live mwena ũrĩkũ thiĩ kũrĩa gwa 22989 kau nĩ kũndũ gwĩtagwo SMS na kuna watu wengi sana wameandika ma SMS wanasema wako tuned na kuna watu wengi wanasema ina wabamba kuna watu wengi sana wanasema DJ anaweza tena sana tukirudi after news 11 tutakuwa tukisoma hizo ma SMS iko sawa sana. In the meantime huku unasikiza msikilizaji ni kwa Inoro na kutoka sasa hakuna kuongea Kisapere tena. Hakuna. Hapana. Hata mimi nimesema hivyo. Yes, hii masaa 2 imebaki kutoka 11 mpaka 12 na kutoka 12 mpaka 1. Sasa hakuna kuongea Kisapere tena. Si ushide poa. Kumaanisha hata wewe mwenye unaandika SMS, usiandike SMS na Kisapere, si hatujui Kisapere. Ukitaka kuandika SMS either ni WhatsApp ama ni mahali kunaitwa kama Facebook hivi ama ni kule kwa 22989 hakuna kuongea Kikuyu tena. In fact si hatujui Kisapere. God bless you. Ewaisha. Uko mwisho yani? Hapana, tuendelee. Sustain 2 hours. Ninaweza sustain hata 3 hours. Si ndio? Si wewe uko tu sawa? Kabisa. Tukaanza tupokee news. Jama news Fidelis atazana Kiswahili. Asome na Kisapere. Atomi anasoma. Asome na Kisapere. Atomi na Kisapere. Nitawachambulia. Antivide soma na Kisapere nitawachambulia. Ndio mwadhikiria ndrasa kereria reketo. Ni saa 5 msikilizaji tunakamata news. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro Roshine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa ithano. Onjoria mwena wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni matetetie kiria maugite ni guthagathagio ni andu marehanania na maofitha a thirikari. Maugite ekwirwo acio makoretwo makinyitanira na maofitha a borithi kuria onjoria ria maikio ngono ithenya-ini ria gukinya igoti-ini maretio mbeca cia mahaki niguo marekererio. Ni mwandiki witu Victor Kenothia uri na ici. Ahuri biacara tauni-ini ya Mahũa-inĩ, Kaweru, Kiambugi, Mugeka, Gakuyu gatagati ga tauni ingi wadi-inĩ ya Gaturi Kiharu makoretwo mahingĩte biacara ciao gũkũ onjoria ũgĩtharara na njĩra nene. Ithuĩ andũ a mũkawa rĩ nĩ tũrathĩnĩka mũno tondũ nona nduka cia hingo tũtiragũra nĩ tũragiĩka mũno customers tũgacererwo. Kũrerĩkana maabitha marauga nĩ agũthũrima wagĩrĩru wa indo manyitanĩire na maabitha borithi ceceni-inĩ ya Icanjĩrũ na Murang'a makoretwo makĩmagagia. Twari na gĩikaro na OCS wa police station-inĩ ĩyo ya Icanjĩrũ na oka tatũteithirie. Maguta marĩa maskara ndanyitĩirwo rĩ maumĩte Tanzania na mena mũhũri wa Tanzania. Rĩu rĩ ngoria atĩrĩrĩ maguta maya rĩ na mahĩtũkĩtio kũrĩa rĩ oka kũnyitĩrwo haha kĩ. Marathiũrũrũka nduka ciao na kuga imwe cia indo iria marendia nĩ ihĩtũkĩtie matukũ ũgaikio ngono na ũkahingĩrwo ceceni-inĩ cia borithi. Makire makĩrora irio iria ciukaga na ngonia makiona icio nĩ nyandĩke kũrĩ ingĩ tũthimaga na kilo ĩmwe rĩu nĩcio manyitĩire. Twĩrega kũnyitwo ũgakora na pampa teno ũkerwa gadre na mũhũri wa Pepsi ũganyitwo ũgaikio thĩinĩ ngumu ũgakorwo na ngumu ũgaikio thĩinĩ ũkerwo ndrĩ na expiry date. Onjoria aya maugĩte handũ ha gũkinyio igoti-inĩ ũretio mahaki ma gatagatĩ ka 50,000 na 10,000 kũrĩa ũretio mbeca ici baribari okorwo ndũrĩ ũgathoma tũmĩre na thimũ no coke ũtharie message. Makĩndwara Murang'a police station gikinya 5,000 ngĩmwĩra iru icio rĩ ndingĩona
ngĩona no ũburizire akĩnjĩra nĩ sawa ndĩmũburizire na ndute handũ M-Pesa agent-inĩ akĩhe agent namba akĩnjĩra tharie message ĩyo rĩu rĩ andũ arĩa twanyitĩtwo nĩ makĩrutire mbeca no niĩ hakwa ndamerindi na mbeca makĩnjũria ingĩona cigana to manjĩtĩge ngiri 30 ngĩmera no nyonire ngiri 10 rĩu icio nĩcio ndaumire nacio na kwarĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩyo ndarekagio wathi cenjerwo gaikio thĩinĩ na kuma na mbeca nini mana kuma ngiri 10 gũthiĩ na igũrũ gũkĩrĩ ũguo njoria aya marenda macokerio mbeca ciao amu marekwĩra maabitha aya nĩ amaigĩrĩra kũrĩ ũndũ tũgũkinya handũ tũcenjie rangi ona ithuĩ tondũ tũrĩ marangi maingĩ koguo magĩũka Mũrang'a kaunti makome harĩirie na moke na ibande matuonie wega matiga gũka gũtũcamithia maũndũ gũkũ Kaweru. Igeria rĩa kwaranĩria na anene a borithi mwena ũyũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũingĩ wa Molo nĩ ũtetetie ikinya rĩa gũtemwo kwa mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandĩtwo kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Molo. Matongoretio nĩ MCA wa gĩcigo kĩu Joseph Gware maugĩte mĩtĩ ĩyo ĩratemwo mũgarũ na watho magĩkĩrĩra nganja kũrĩa ĩrerekerio. Rĩu marakĩenda maobitha kanjũ arĩa marekwo gũkuruhana gĩko-inĩ gĩkĩ mathuthurio. Joel Kĩmani wa Njũgũna no ũrĩ na riboti ĩno. Aikari maramũkĩrire ndũmĩrĩri ya ũtemi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa Gaburi ka Moro na hau maramenyithia maabitha a borithi hamwe na arũgamĩrĩri a mĩtitũ mwena ũyũ arĩa maratemaga mĩtĩ ĩyo maretharire ĩndĩ nĩ thutha wao gũkorwo matemete mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrarĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ matemete mĩtĩ makĩria ma mĩtĩ 100 yothe magatema na raini. Ũndũ ũyũ nĩ wa makia kuona mũndũ ũrĩa ũratema nĩ wa thirikari nĩ wekĩte mũbango agatema egwa kanjũ makanyitanĩra na andũ angĩ mateme mĩtĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandakaria mũno. Njũĩ mĩtĩ ĩno twahandire 2014 tũrĩ na andũ aingĩ tũrĩ na MCA no mũndũ ũngĩ agoka agatema. Kũringana na MCA wa wodi ya Moro Joseph Gware hamwe na aikari kwĩrĩkanĩte mĩtĩ ĩyo ĩrendirio nĩ maabitha amwe a kanjũ mwena wa Moro, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho kuona aikari matinakuruhanio kuona mũgũnda ũcio wa Gaburi nĩ wa mũingĩ. Mĩtĩ ĩno yahandirwo tene ona ĩngĩ ona ndigwĩciria na nĩ mĩkũrũ no kuona ngatu marakorwo makiananga no na ngĩkorwo mĩtĩ ĩno ũguo ĩ mĩkũrũ nĩ kuona process ĩrĩa thirikari ĩbatiĩ gũtũmĩra nĩgetha mĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩrengwo na mĩtĩ ĩno nĩ ĩngĩrengwo kaingĩ makĩria ndĩthiaga gũteithia mũndũ as a person, ĩbatiĩ gũteithia institution teno ĩ haha ũguo ya thibitarĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtetetio nĩ aikari hamwe na arĩa marũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie makĩenda arĩa marekũĩrwo gũkorwo mendetie kana magetĩkĩria mĩtĩ ĩyo ĩrengwo matacũkĩrio makinya ma watho makĩũria gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Keka ũthuthuria maabitha a kanjũ arĩa makuruhanĩtio na ũthũkangia ũyũ. Rĩu no njuge mĩtĩ ĩno nĩ ĩteithagia mũno gũkũ tondũ andũ arĩa matakoragwo na hama magĩũka gũthikana mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩmaheaga kĩruru. No njuge andũ a kaunti arĩa mandĩkĩtwo mawĩra manyihie mũkoroko tondũ nĩ tuona nĩ mũkoroko mũnene mũno wa mũndũ kwaga kũiganĩra na mũcara akendia mĩtĩ na bũrũri mũgima tũrerwo tũhande mĩtĩ. Rĩu no hoe mũno mahitia ta maya matiganacokerwo na mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio erwo hatua. According to the action climate plan nĩ ũru mũno gũtema mĩtĩ kaburi-inĩ and especially nginya matemete mĩtĩ ĩrĩa andũ mokaga kwĩyũa ha kĩruru magĩthikana. Tũkona nĩ mekĩte mehia manene mũno na the next step we shall take nĩ tũhande mĩtĩ ĩngĩ gũkũ na tũtikũheana rũtha rũngĩ rwa andũ moke mathũkie environment citũ ici cia Moro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Metuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Muthaki wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Boniface Muchiri augĩte gũkorwo marĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka group A thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhe mayo timu ĩno mbere ya mathakĩte na timu ya bũrũri wa Zambia mũthenya wa Kiumia. Kenya ikanyita ũgeni timu ya bũrũri wa Zambia Chipolopolo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa Kiumia gĩũkĩte
na angĩkorwo Kenya nĩ kandĩkithia ũhotani ĩgakorwo gĩkinyia pointi 10 gacũmbĩrĩ-inĩ ka groove ĩno. Ĩndĩ mũciri na ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu kĩa Mbirarũ kĩa Ulinzi Stars nĩ ũrĩtie athaki a Kenya gũgakorwo na ũkirĩrĩria mũnene. Hakuna mtu mwenye alikuwa na expect labda Kenya tukue tuna top the table sahi. So we are not here to prove people wrong. We are just here to do our part, and because we have a plan, we have a mission, so we have to be humble and stay grounded because to speak carried away because we have a lot of work to do. So for me, I believe we need to be humble and to work hard behind the scenes. Nake kucha wa Harambee Stars Benny Makathi nĩ ũrĩtie athaki ake gũgethema kũheo kandi ndune nĩgetha gakorwo agĩkinyanĩria mũbango wake wa gũthaka kagi ta ũrĩa akoretwo agĩbanga. Timu ya Harambee Stars ĩkoretwo ĩgĩthaka na athaki 10 thĩinĩ wa ngucanio 2 hetũku kũrĩa athaki Marvin Nabuire na Crispin Erambo monirio kandi ndune. Kocha Makathi augĩte no ende gũthaka na athaki 11 ngucanio yao ya muthia ya makundi magĩthaka na Chipolopolo a Zambia. Believe you me, I would rather we finish with 11 men because we have a decent chance to even explore more, but unfortunately it's 2 games in a row. It's not going to be pretty for the fans because they want to see attacking football, but then you think about most important to protect your goals, and if you are in the lead you protect at all costs. Sometimes defenders have to play midfield jobs or striker jobs, but I'm praying to God that against Zambia no yellow cards or red cards, please no. Na muthia ligi nene ya Ngeretha ĩracokereria ũmũthĩ. Ligi ĩno ĩkũhingũrwo nĩ ateteri a gĩkombe gĩkĩ Liverpool FC kũrĩa kĩrabu gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa AFC Bournemouth wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩtuva wa mathako na Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gicuhi kia mucibi ni kiongagirira value hari mucibi na gicuhi gia cuma ni nyonaga kiendekete muno gukira gicuhi gia plastic na nima amu ni kiongagirira kirathi. No kuri undu tureka o tugicaria uthaka tugathie tugacaria brand cie ngumo tugathondeka icuhi na maritwa macio tugacoka tugekira mucibi. Angikorwo kindu ti kia muthondeki na ti kindu original kana kindu githondeketwo onawe ugakona brand yaku guku ri undu ungi wothe ungika wa kuhanania uthukagia quality ya kindu kiria urenda kuongerera. Koguo mucibi waku angikorwo wongereirwo maritwa matari ma biu mucibi waku ni wate value. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Haya nyokabi uyu tamenya riri ari no mari maundu maingi muno mogaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona tha ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no rendu metigagira ati guthie thibitari ni wona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kibata ni unywa dawa urumiririe kuria witu no na mundu ena igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe.
na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao gwothe bururi-ini. Hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Kadia bengi ndarie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mombare iria mundu ahinguraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia pini namba ya ngoro yaku nikuhea kwa ndarie tuhingurage o riria nie ndenda. Wendane mura inge merongoreria kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu batoke acio maguciarire na makinerera mwari ndarie uria tugi nginya ngaiganira wega tondu nindakwanire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku nikuhea kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda. Kemani watirako eti ayako pini namba ya mama shida Eketu yumerani ona toke gotha kamari ndarie ndukanaithe kania kareru ungigia matoko yareke tunanage keri ndarie kuri gikeno tucie ikwari tondu nindakwendire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku nikuhea kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda. Ni wakomereire tu ndarie merikendo kijarira maitu nokio riria nainuka mamiananagia ndandie wakeo nete mwariguo acokaga withi tondu nindakwendire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku nikuhea kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda. Niwaigua Watson eti apini namba Thank you. Asante sana DJ Baja. Mutukanio very nice ithana muthikiriria ina ndagika 19 guku ni muci watu ginotana Inoro FM na twaingira thini wa ikereka ria keri haria hothe ori. Good morning to you. No uramatha kuri ori kuhana atia gwi thayo ni kurehukire kwina kariua ekoro wi thoko-ini matatu-ini ugithie handu kana ukihodoka na wi thiini wa Inoro. Asante sana wikarite wira-ini waku ringi wina bushari wina thoko wina saruni yaku na wi thiini wa Inoro onawe. Thank you so much. Where wikarite excellent listener duratwariria no we Inoro-ini no gatwenda onawe. Thank you wera twandikira we otarakira. Asante sana. Ere kuma
Turathie Buluguto. Tunaenda Buluguto. Rwimbo na njira njega. Wimbo na njia mzuri. Na nikio DJ Baj. Na diposa DJ Baj. Guku thiini wa nyumba kana wa studio. Ako hapa ndani ya nyumba ama studio. Request ya kumuthikiriria. Request ya gwitote na Githweri. Request yako msikilizaji. Unachokitaka utakitaje kwa Kiswahili? Kitaka cha tako wewe na wewe. Kitaka cha tako na wewe utaiandika hapa kwa 2989. 2989. Alafu leo kuma haha. Alafu kutoka hapa atuabeto kule tu live. Tukuelezea kwamba tuko live. Wana wa Facebook Inoro FM. Pale Facebook ya Inoro FM. Na ni waga hivyo sana ni Peter Wagoigwa. Na nimesalimiwa sana na Peter Wagoigwa. Ni waga hivyo ni patron wa mashabiki Muriithi wa Kang'ara. Nimesalimika sana Patrick Muriithi wa Kang'ara. Ona wajoki wa Subukia Finest ajogo na walu thuli asante sana. Nimesalimika sana. Uko sawa? Niko sawa. Tuna jeshi nene muno emwena wa Facebook live na ikoro imwena cio ona we salute. Yes. Tukenaga muno umothe in fact turathakira kuma igana guthie na iguru which is record breaking. Yo ne break ne jageo yo wauga. Yo wauga record breaking. Aya na Peter Jogush anasema you guys mko swali kabisa. Swali. Agere gwadegete. Swali ne kiuria. Akwada kugashwari. Aya mko swali kabisa salimikeni hewa numenye no Agikuyu. Aya ndigane yote kikasona Githweri. Wewe mimi siwezi toka kwa mpango na mtandao. Nilikuwa nimesahau tulikuwa tufanye show leo na Kiswahili msikilizaji. Yes. Lakini bado hatuko late. Ni wana hatoretha ithano na dakika 21. Besa cirio ku. Shiringi ngiri 10. Yes. Cia weekend. Cia furahi day. Tikira muthikiriria kiamukira rwimbo akora kimatha mwena ucio na kwa rembesha maisha kurika ku undu mutho muno thimu-ini yaku hura na beno. *272 *1 hash *272 *1 hash no rira batara gwika no guhurumira mutaratara uri ukuheo urire nguciringi igana rimwe ria gukuonia ati ni waingira nduro-ini hindi ri uritio pin yaku weterere thimu na ndukaiga thimu kuraihu tutigakuhurira wage kuoya ni na githangio kiu gitigathako na mundu takinyitie miaka 18 coke uririkane ukumbuke rebesha maisha imesolimwa na BCLB license number 199. Asa imenyiria totireka na Githweri. Ndio na kwa dajiga kuthurima ngiuga ate. Soma my mobi na Kiswahili. Ati my mobi iko sorted times zingine msikilizaji. Kuna vitu kujanga za faster huko umeexpect. For example mtoyena na kuwa msik, unapata pengine uko na safari ya usiku huko umeiplania. Kama wewe ni civil servant, Dhoma na Gikuyu. Kama wewe ni civil servant ama umechorwa job na gava, kuna my mobi. My mobi ni nini? My mobi ni system ya kupata loan. Pengine kuna mahali umesukumwa na maisha. Kwa my mobi 20,000 utapata, enda kwa simu yako piga 531 ngazi hash. Daraja. Alama ya daraja. Si ngazi? Ngazi yako bato. Alama ya daraja. Hash basi. Wanyita muthikiriria *531 hash. No urata. Pesa icio ukoragwo mucara-ini waku wa mweri ucio rumireire bata ni ukorwo wina payroll number yaku na ukorwo wandikitwo ni thirikari my mobi inakusota. Nami msikilizaji nikukibiza pale kwa wigo nikuuliza swali sambamba. Je, wakati uko na mihango yako ya kila siku, je wehokagira andu aria wendete u? No cio gutwaragira ciana ciaku thukuru kana no cio kugeragera ciana ciaku thukuru? Hindira we mihango matuko mathaine ma utuko no gutwaraga kiwanja-ini kia ndege kana gukugira umite kuria umite thabari ciaku utuko? Hindira urabatara gukuira toindo twaku no gukuagira. Turakurehera njira njega thurime na ina matereba mena wigiririki etagwo Wingo. Uririkane ati ni kuri na undu mwega na mugacerithie muno ni tondu ati ni uraheo cashback wa thabari yaku na Wingo. Urabatara gwika no ko download Wingo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wingo kuri 20425 onawe kuona ushaba Wingo. Let's go. Alafu trip zetu aidha ni kama familia ama ni kama mabesti, tunapewa kana tunapelekwa na
Ratwaro ne view travel ne ko kwenda guthie Mombasa, ne kwenda guthie Singapore, ne kwenda guthie Malaysia. Ko guothe thabari yaku bangira ne view travel mahurire thimu na beno reke makwire uria uguthie kuria uguthie gukoma kuria uguthie gucera micokere yaku macio mothe logistics cia thabari ciothe ibangagwo ne view travel nayo namba yao ya thimu ni yo eno 0703254254 0703254254. Unaweza waandikia SMS ama WhatsApp pale uelezewe chochote unachohitaji. Baz DJ Baj. Na todo ne twarekia mwena ucio muthikiriria umothe tariki 15 mweri wa kanana kuma thaa ici ndagika ta 10 uguo tugucioya ci special dedication na ndagika ici 15 uguo toko tukidedicate kuri muini twendete muini wa hurukire no ne toy ona huruka ngoro-ine citu meciria-ine maitu ari oho na muini ti ungi hetagwo ithe wa Shiko nietagwo John Demethio na weekend ino Sunday nirio miaka 6 kuma huruka igakorwo igikungwirwo John D ndatutigire roguo ni atutigire na nyimbo nyingi muno nyimbo nginya muthi uyu ungithie playlist ine nyingi ni ukoraga nocio iraria kira tureka turamukungwira ni kiheo giake tukiugaga ati ona huruka ngoro-ine citu meciria-ine maitu ari okuo na tugathie na mbere kuga ati fare thee well ithe wa Shiko Roma makwega kuraga John Demethio na tukauga no turagukungwira na tugacokeria Ngai ngatho ni miaka iria atuheire ya kwamukira kiheo giaku nyimbo iria watoineire iria watotigeire you are irreplaceable niguo riu kuma thaa ici tukwamba kunengerwo ka kapela uguo ni kuga John D thauti yake itacenjetio itekiritwo beat itekitwo atia kana atia twambe tunengerwo ka kapela gake muthikiriria ndendo thikiririe no githikiriria yaku na meciria ukoroke miss kana ukiririkana John Demethio fare thee well our dad tukwendete sana DJ Baj tindoraga kusaragia ni wendo kai wathire ku wito ari muyuru githio gitagiria njoroge ugitagiria ng'ang'ana mwangi ule wakegio gitigia gitingia riu toirio thucathucaga imituga yaku niyo mayatomaga kuohe nyororo kuguru ayuka ngagucia firingi ndaturagia njuetie ngingo tarifari wathie ofusaidi uwe kweno menjata yakwa kufaru rwa Demethio asiangene mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Demethio ngoina rorondoro motito maindi makona gwatanje iemu nongatiga kwaria gekoyo mwanjigwa kamati muciothe ndaiga cinengere athuri indo ciao kindu gethe gĩa thiri kĩhano kandia bengi ndarie irio mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mombarara mundu angeraga ndarie na pini kondio itu na ngoro yake tondu ni ndakwendire na Kenya na tukirekia kambira wakinya Naivasha gethia kigoci na muthuri uria wa muthigi wetagwo Ngindi ni mwanjekire wega muno ni kuwe kiama no kĩanjaragia ndeto ici njoe ndekindeire nĩ matura ndogira kĩmenye mũrigo ucio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte nĩ ni John Demethio na rĩu haha nĩho tũrĩ now twende let's go hii yote ni ya John Demethio dakika 15 we celebrate you Baba Shiko
wanyereire Wanjikũ. Kwa nyuma wekererio ndawa ya mbea ndaito matige gitaranie mami agikaigua na ng'ano igana na maragie niende kura pande yaku we wanyereire Wanjikũ. Kege goto maremo akwa unjere ndukonye ndanatire na gĩtũmi na wakiroki na wĩtwendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu acenjeirie no gĩtuĩka mbeca warĩra kehĩtana thoguo koiga ndũkandiga ũkĩũrania nĩkĩ gĩthĩna gĩtiganania nakĩo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo. It's DJ Budge. Ngenathĩ nĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere wĩrĩro mĩgũnda ya macani wĩna rukĩrico wĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩho gĩa thamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga ema wĩna ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene. Ngai baba ũtangĩndũmĩra kĩũngũyũ kĩmerie ta nyona kĩningia mũrĩmo iria njũke ngumĩrĩre marĩ ndia kũue worĩire nguone tu na maitho na ciana ngore orere nĩngũhaicanege ngacũke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwoire ya ciana rĩmwe cikangora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru. Nĩkĩmũnyeni gũthiĩ wĩithĩte no kĩninayo reri karĩa ũciana-inĩ icio hatarĩ thakame yakwa ũrĩa kaitarĩra itiago cionaga nĩngũhaicanege ngacũke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwoire ya ciana rĩmwe cikangora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru. Nĩkĩna nĩwe wamwonirie wima wĩra meraithi matarĩ thitoko no maguta na gũtanũra njuĩrĩ na nguo miniskati wo ikinyĩte o maru kayo kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ rwamũragia cimaku kĩmũwe kaburi. Cukuru amwaire license rĩa matatũ igataga no kĩmwĩra gwe barabata nĩarore ake ndĩgathire ũirũĩ na rũgithagia bondĩ mamona magaitaruta kayo kaega mũno atemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi.
Ite mona kamane atotoraga na tokiuma tutaga mwathani na mieo indo citu hau nio cianyuire kagera tokeinuka twauraga ndugu na maiga mwana kwana torage kabo-ini yaku wega ndukenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarire nyũkwa unona kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama rũurwenji nĩrwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere athirĩrĩ kĩnandũ na maheni mwana ũcio rĩngĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwa ciaku ikũgeithia no kame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kone kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama B-U-D-G-E Inoitwĩtwo rĩkũu wĩ mũtitũ ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro ona ithamĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ o mũciĩ nokĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ ciũngũrũ nene no ciambecirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ ĩrĩa yamenirie mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve no nginye gataikio ndamwĩrire kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai gĩtiũaga na ningĩ gĩtiĩtagia kwanyu gũkũhonoka wa muru ng'ombe nĩ igũikio mũnanda ngũa citĩke ciũngũrũ nene no ciambecirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ ĩrĩa yamenirie mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menjetwo gataikio Ekiuni njaragia gaga mujoteria ta no maturago neke maitago ni piripiri ene Ogonga menye na idera susuru Ogoru marakere ya githeri nedeto siangalia Ogonga menye derera susuru Ogoru marakere ya githeri nedeto siangalia Watikire mũrimũ otawa mwererata nĩ mũndũ ndangĩkoma kagwete tũkĩongania aretire waikania mũigaga thĩinĩ wathira nĩ thĩna na mũtumia ngĩũra ũcio no amwona ndamũteithagia Tuonga menye derera susuru Omoro marakĩrĩria gĩtheri nĩ ndeto ciacia Mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere angĩ ona we ũgatunywo wendete otigwo kĩrĩra mũno Yapa Njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo mo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ twĩyũmĩrĩria Ngai no akahe wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩ tene
ciria nyingi aiande wameneire kimunyendie wakwa kana ni wendo wakerire ndigiri ukigesa magokera urenda kuonagia ini uguo ndireyuria menyo nawe ndukeyuria wethage toro kaigua riri uri na mĩigua ĩtari weri mwaka wa ititoni ndoya na gwarige agwo mũtino gĩũka wũi wambaga gũthatia ngo no kamande wa kĩoi ngwĩmĩra nĩ yaku na wĩtawa mũthoni nĩ inyuĩ mwandutire mbathi-inĩ ndarĩ ya mĩango toni ndoya na gwarige agwo mũtino gĩũka wũi wambaga gũthatia ngo no kamande wa kĩoi ngwĩmĩra nĩ yaku na wĩtawa mũthoni nĩ inyuĩ mwandutire mbathi-inĩ ndarĩ ya mĩang'o ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio ũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kweri wa mbũri ngũrũ ndetiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatũnyũ ikanyuma kĩongo ndakĩokeire meciria ngoro na mwĩrĩ kĩoĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkue thabara Kĩrena yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩkũhe cabi cia thebo kĩrimũ taniĩ mũmũnyothe na menye mĩaka narathiĩ nene moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ gaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mama utasamba misajari Sandra, thank you so much. Wow. Ay. Thikĩrĩria waigua atĩ ndagĩka icio 15 twakũnengera in fact nĩ makĩria ma ndagĩka 15 magũkũngũĩra na kwĩririkania njamba twendete ya rwĩmbo ĩgwĩtwo John Demethio kana ithe wa Shiko nĩ mĩaka 6 kuma rĩrĩa atũtigire no tugaga Ngai ndoragio kĩũria Esther Du anasema leo ni robot ndarahota kũingĩra mwena wa live no arauga ũmũthĩ nĩ worwo nĩ mwago wa gũkũ live no wĩ hau nĩ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ nĩ makinyĩte igana Esther Du me 120 ũtarĩ ho utare ho na account hiyo ya yako 120 120 maroga manenda kama na karende Adogoretio ni mundu etagwo Suzy Pretty kiarie Carolina Santa sana arauga huku ndio kuna shika yes kabisa thuku thiongo wa magumu mireka mwaura smart galanje emire ikioma mundu etagwo Julia Wothaya wamekusalimia sana nasalimika sana aya matiumaga mitambo ni magaitheke etagwo Adimiro Kingori wa magumu arauga tumugeithiri Mwangi wa Gaza top line na magumu Jathimana mekanika wa Rubix ya flyover na rutiwira othe asa keja kuma kwa haraka na Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven kama Kiss bypass maikare mitambo ini yes ona Joseph Gathi arajira ko Dani sana thank you na muikio wa muthoni marajira goko matingiu na Amerika mwaura marauga goko nikuo kuraige wakarende ne wageithio geithia kamode na getao wa Turbo members day edition ageithiere George gakane getao wa Turbo niwe wa tugeithia asalimike sana sasa mrembo niko tiunda niko pekumagiria Bwakarede geitheka sana Kanyoro wa Tiboro watu hemwe muno ni mwai wa Kibo mwena wa Roiro the legend John D
Johnny Estadu wa Karede na Mr. Kamode Neema kutoka Muranga, DJ anicheze Tony Young latest ni yagoka, sina makosa ya Leso Wanyika Oshone wa Dora, kindly play for me in Sofia or eno nemomo by Muremi waka veta kwa Musau kutoka Kitui. Na mundu retwo Recho Jengara jira kodani sana kuma Iraq Baghdad, na mundu giretwo Faith arajira ethini kuma kuria gugwitwo Juja. Aterwe bomba itwa thire gotwe ithaje akehirwo ihune njembere by John Kamaro, Joseph Kamaro. Not sure of the title but Rena Budetosha. Ate njembere ni akira maneno kidogo. Jembele na jembele. Thikiriria thaa ithano gitigetie ndagika 15. Kana betuthie tugathome Gikuyu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu. Gikuyu oi nie ngiumagara ri nindira na utonga wa mwathani mwathani ni atuhete buthi neguo andu ti ahotu indo irio cikuo riu boca ri tonginya tuheo maitu bethire ahana atia bethire na uno ninge kireka mai no ikura kireheo ingiro amenya riega rithia rigicenjagia neguo ni na oroho miaka yake nigitikirikite riu we no akariera rigiaga cenjia rigiakagira nake tugakio mwene nyaga mongerere matuko mera muthuri tiawa maitu Wangari turoragia nake kuhitukira njira ici cia kiriu na rimwe ni ituhinyagira tondu wonaga ta mukiri onake anjira atiriri muthuri ucio ri ni mwaikara nake anga ni mwageire ndugu ndiramwira ni urata hena utiganu wa ndugu no urata ni ukeni ndugu taru ni ariri ni ya muthoni na murume ni kana yakwa na mwari wa mbaci githe kana yaku na mwari wao niguo tondu ko watigira he muthoni ri angiathia kiuragia kari o muthoni mwakiona ndiweka wega ugiwe mbere ya hinya ugu ni afideli zira murume ni andu inge ni awambacaria ni njo wambacaria na muthuri wake niguo iyo ni ndugu no urata ni wa mundu na andu othe no tukorwo tu urata na muiretu ukara muthuri ucio kara mutumia ungi ucio ni urata niguo na kana we ugo tuli urata tondu urata ni kurata niguo riu ri ciama turangurukana ni ciama tathi twiriri mata thutha wa kiama kiambi kiogotho ri githe tutigugithie matathi nini matathi nini tore ima kiambi kiogotho tondu mundu ne ahetwo kirira ithia kurira mundu gwitwo kiambi kiogotho ri ni akindirikite kirira na niwe gatagati ya na kia kama timo athuri atwanjia gutaratara makinya mao na niwe muhiu na niwe muhuthu na niwe mwithi koguo ni akorwo akindirikite magongona na konio runya rwakirira rwiha maundu maria angika mbere andu angiuga mbere andu na angitabania mbere andu ni atangikana ni atangiuga niwe wathiaga ciarika matathi nini tondu rekira rangira ndiuthi ta baba ari baba mari ni kamatathi kanini ndangeirwo na ndanginenehio muno athuri magicira ni ariheraga niguo ndakamenya uria watuirwo kaundu athi akaheane ndeto na kukuri matathi rika riake niguo riu kingiritiria matathi muthuri one akoragwo atiraheo mahuti ma muti witagwo mutathi na matathi mahe mati mahutio mahana ta maigoya ni oi maigoya ni ngumamenya tondu tiri iratathi twakihuthira hindi iyo twarikia gukirita ndakuria atiri ndanyua meno rajuria ni mariko na meno matomago haro igunyo ciothe igairuka na yonde kahuna urona imbere karuruka karu andarigo ireka atia na ndinyuite meno urajiria muthuri ri ndamiaga mothe ari atigagia niguo ri riu ri matathi ni athuri akirira aria maingira matathi manini marorete gutwethe matathi manene kana matathi maria makuru
Uguo ni kuga matathi maya manini ni magia na kirira kiibaibu gukira kiambi kiogotho. Ndahana kiambi kiogotho na ndahana matathi iguru. Hena thiri oi makiria kiambi kiogotho. Na ecira ngiciro tangicirwo ni ogotho. Na igongona ngiruta ritangicirwo ni ki? Ni ogotho. Karu uyu no orage othoni. Ogotho ndangiuraga othoni. Okay. Uyu no atuithanie mburi ngondu cia ngoima cia gutuithania nduithanio. Na kiambi kiogotho ndangika atia. Uyu no ahande itoka. Ona ngoima ya gwatura githaka. Na mwatu wa njegeni no aunenganiririe. Mau no eke. Ona no arwame cira wa mundu uroragirio uri ungi na ari hioyo na muhoroherie. Maundu macio ri no eke tondu ri ndinahetwo kira iki ni athuri a matathi. Na ni aramaima thutha. Ni arakundio muma wa kirira kiriku. Kirira kiu ti undu umwe na kari akambi kogotho. Uyu ni mukindakindiriku arorete kurikia mwako matathi ni nguru. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake. Nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Bu na nindi kamwe shabuno. Kiroru manyambo. Kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Yatiriri ni ukwenda ngari njeru ya family kana kugura kindu gia family icio nicio twitaga asset finance. No wende kuheo mbeca cia stock kana stock financing uretha fegi roretha tiegi ni family bank nirakuhe mweke ucio wa gwibanga kana ukwenda asset finance stock financing turakurubuya nginya ugakinyaniria kioneki giaku kumenya cia family bank nyitandara na ithu o rucine tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Etioro wengai wadujire nduko etioro koroko wadire nduko ne Mombasa niye ndige gatera njokaga ikoro nigo tumagwa iro andatuma ikoro nigo tumagwa iro andatuma ndatuma nie mokora kuna siari keresi masito ke motino yedate ya digere dijera motino yo yedate ya digere dijera gari waiti siama naite akekaga kakinyere muru kare mane gari to yekega ndio kama itama shida yekega ndio kama itama tato Duko manyakana tore amwe perisi Duko manyakana tore amwe Are wandina bainga komie tanda ine Age kero mae na thaka me na morora Igana gwete kia ine duko na morora Igana gwete kia ine duko moto Kenya jonyo ka umumunye mwisho Tondo derona tango gotiga tideroi Tondo derona tango gotiga Akejera munyandi wendo kwengoro Taje gosare ya oikaro Sigasi yake Sia moisa maendi ya gekira Akediai Sigasi moisa mwendo gekira
magani chokete tionane ngigero mbunene ingiurwo ta muici kana ta murogi wendo rĩ thĩna ireaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire ireaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire niĩ ndarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ ona weani ndokaga ngeitha rĩrĩa mbugi aigirwo wokire ona ihenya wagĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mwendo kĩrĩra ukimera nayo matigakũragĩre kendo waku ukimera nayo matigakũragĩre kendo waku enendo marĩ ngoro makio ni goto yonge kiona ruhia ani ureze na nyokere maruko kuli urenda daga na kuli urario ni irio cianda utiri utendaga no ningĩkĩrĩa kĩo mathĩno munyaka utiri utendaga no ningĩkĩrĩa kĩo mathĩno munyaka kule dacia wendo niĩ Kariuki ngĩtũra njarĩte raini korwo Kenyatta nĩ kũrĩ wodi cia wendo nyoe irimũ Kenyatta ngĩhana mũciĩ ona venana na arata nĩ kwaria ciaku tũhĩtanirie na andũ aitũ igũrũ rĩaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũmagĩra mĩcĩnji nyitaga mũtwe ngoiga bunga twarwo wondi nendo waku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane ũrĩa ndigĩtie Ushi watu binotana This is DJ Bash. Switi ne nyumanagia Jarumi yaku ingĩmĩona ndotaga nawe nyonaga mbeca no ndagwĩciria mũnyendi ikaga bata itoĩ nĩkĩ waheire ũnyinagĩra tũrwĩmbo tũrĩa nyendete story ciothe twaragia cikonie wendo na ndakũrora nyonaga wana mũraika kona ta mwarĩa nyina ũmwe mũna Mariamu nĩ wendo waku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie nyonaga thĩtarĩ igĩrĩ manie ndietĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia my sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatendere thorurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Ushi watu binotana Aririkana Tatiana tũrĩa nyinyi tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatendere thorurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka umone ngoma Eje
amenya no itharere nirio riwainekirira ritigetie ndagika imwe peke yake hena mukira rwimbo ukiokaga ukioka unasahau kuangalia masaa abate kisaa ya morning inaisha tunaingia kisaa ya afternoon. Good morning. Harune oturarekeria githaa giki mutukanio ucio mwega uguo uranegererio ni the one and only DJ Bud. Una drop yako ikiwa peke yake tuweke tatisha DJ wega nithie baba. This is DJ Budge. B-U-D-G-E. Budge. Once more DJ Budge. Once more DJ Budge. DJ Budge nde mwaki. This is DJ Budge. B-U-D-G-E. Budge. Uza uthikirerio raigwa DJ na una gani turaikira thini waikere ria muico ria mcirire na muno Friday githaini giki twaingira na tone kia muico kiondo gia kia mbeca kiria kuria kwa mbeca maisha twacokereria thutha wa mohoro ma thaa thita ntugucarani na mundu tukuhingana keitha riu na ciringi 10,000 njega thie thimu-ini yaku kuria kwa *272*1# mwena ucio ucarie mbeca 10,000 cia weekend 10,000 cia gwika shopping yaku itagwo *272*1# kwa mpesa maisha. Reka motorera wako usiajie kama hujafikisha miaka 18 usicheze kisha ujue mchezo unaweza kukubebea mawazo. Cheza kwa meneka hetukio ni BCLB na githweri Dimere Rembesha maisha ni dhuri meneka hetukio ni BCLB license number. Rembesha maisha imepitishwa na ikachunguzwa na BCLB license number 199. Wewe ni makwanyu wali royo family. Nani tamudhikireria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Thirikari nĩ gũthingatĩtwo kũhingũra iganda makĩria nĩguo kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ wa kaunti ya Uasin Gishu magĩkaya nĩ thĩna mũnene wa wagi wa mawĩra. Oho maugĩte itanya rĩa kwarahũra iganda iria ikoretwo ihwererekeire nĩ rĩgũteithia hanene gũthinga ithenya rĩrĩ rĩa wagi wa mawĩra. Salome Murugini aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ na thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atĩ ikinya rĩa kũhingũra na kwarahũra iganda no rĩteithĩrĩrie mũno harĩ gũtangĩkĩra thĩna ũcio na ũguo kũhingũra mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩna bata thirikari ĩhingũre mĩeke. For example ta gũkũ Eldoret kwarĩ na kĩganda kĩarĩ ta Raiprai kwĩna River Tax. Kwagĩrĩire nginya thirikari yenyewe ĩhingũre mĩeke ya mawĩra. Kwanza yambe ĩhingũre ma factories nĩguo nginya youth ũcio rĩu for example ta Raiprai yandĩkĩte ta kwĩ huruma ngima marĩ andũ ta kwĩ 400 acio othe rĩu menja gũtirĩ mũndũ ewe. Gwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ anake mena akiri nĩ athomu okorwo nĩ mwanake nĩ athomu okorwo nĩ electrical wona aruta wĩra mĩaka 2 kana 3 akahingũra okorwo nĩ hardware
ithuĩ twendaga ũhoro wa mĩeke ya mawĩra gũkũ Kenya. Rĩu rĩ nĩ ũkorora maũndũ maingĩ ũkona ta rĩu gũtirĩ kambuni hingũre njerũ nĩgetha kambuni rĩ tondũ thirikari ĩngĩ invest na makambuni rĩ andũ ethĩ nĩ mekuona mawĩra maingĩ mũno kũu. Nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ akorwo nĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa thirikari nene maroya andũ arĩa akũrũ arĩa maritaire nĩo maracokerithio kũu kũheo wĩra thĩinĩ wa county government na kũu nĩkuo ufisadi wĩhũrĩte kana kĩndũ gĩtagwo corruption. Rĩu rĩ mũndũ mwĩthire na mbia cia kũheana corruption nĩgetha ingĩre thirikari-inĩ ĩyo nĩgetha aheo wĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ amwe a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa wagi wa mawĩra makiuga atĩ amwe ao ni mathomete no mageretie gwetha mawĩra na makaga. Tumeteseka, tumesoma mpaka college lakini bado kazi hakuna. Tunasoma tukiambiwa tutapata kazi lakini huko mbele kwenye tunaambiwa tutapata hiyo kazi hakuna kitu. Sasa mimi venye naweza sema naomba tu serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kazi kwa sababu tunaathirika sana sisi kama majenzisi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Muingi wa Mwembe Tayari kaunti ya Mombasa ni matarĩirie kwaga kũiganĩra thutha wa kambuni ĩrĩa maheagwo ũtungata wa maĩ ya Mowasco kwaga kũmakuruhania tabarĩra-inĩ ciayo matũra-inĩ. Matongoretio nĩ cibu wa Mwembe Tayari maugĩte nĩ marĩkirio nja mũbango-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũmatambĩria maĩ. Rĩu marakĩenda mũbango ũyũ ũrũgamio nginyagia makuruhanio na nginyagia maheo mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Aikari a Mwembe Tayari kaunti ya Mombasa rĩu nĩ mamenereirie kambuni ya maĩ ya gũkũ Mombasa nĩyo Mowasco nĩ ũndũ wa kwendekithia mũbango wa maĩ wa Mwembe Tayari mategũkuruhania mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ. Kwa majina anaitwa Farida Rashid Saif. Mradi umekuja bila ya kujulisha machifu wetu. Tunaona watu wanafanya kazi bila kujua ni kita nani, bila kusema wao ni nani, bila kuwapa heshima ofisi ya administration. Makiaria mwena wa Mwembe Tayari aikari ya moigĩte matirĩ na thĩna na mũbango ũyũ no marenda makuruhanio mategũikio nja. Sisi hatukatai miradi wala hatukatai kwamba miradi isifanyike ndani ya mji, lakini vizuri mimi kama chief kazi yangu kuu ni coordinate government project. Government project mimi na coordinate naongea na wananchi ili kwamba waweze kujua kitu gani inafanyika. Sifu wa Mwembe Tayari niwe Mohamed Said oigĩte matihetwo ũhoro o wothe wĩgiĩ mũbango ũyũ. Mimi kama chief ningesema sijajulishwa. Although mradi wenyewe ulivyoanza kweli tulikaa na wazee na community 2021 lakini hadi sasa kila kitu ilikuwa imenyamaza. Lakini kufikia Ijumaa tuliona kwamba watu wanachimba wakaendelea na makazi. Rĩu maroria mũbango ũyũ rũgamio makiuga marenda ũtanathiĩ na mbere merwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere makiuga marona gũkĩenjwo mĩtaro matekũmenya nĩ mĩtaro yake. Wacha tusimamishe kwanza ili kwamba tuweze tukubaliane kazi itafanyika vipi, maana sote ni wa Kenya na sote tunataka maendeleo na hii maendeleo yote ni ya Kenya sio? Lakini lazima kuwe na taratibu kuangalia kwamba jamii inapata faida na inaweza kufaidika. Oho ni marenda makuruhanio na maheo mĩeke ya mawĩra hĩndĩ ĩrĩa mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tunashangaa tunangoja kazi, hamna kazi. Leo kazi inafanywa mbele yetu na ni kazi ya World Bank. Mbona si tusichukuliwe tuhangaikie hapo pia tupate 200 500? Kila siku nashinda hapa, nikitoka hapa sina kitu, sina hata fare kwenda kwa nyumba, navuka mpaka Mtongwe natembea na mguu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Thita muthikiriria ihandite na ndagika kenda peke yake muciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa afternoon. Yes. Gina we mwega? Hello. Nĩ kwega? Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩhana Kamonde. Na twĩna gĩtonga gitũ gĩtagwo Jeff Kuria. Tondũ gũkũ nĩ kwa Inoro. We mwega? Nĩ kwega? Kaĩ tũkũhũrĩire thimũ wathiĩ na wĩtagwo Beatrice? Njĩtagwo Beatrice. Beatrice yo? Njĩtagwo Beatrice Kariuki. Beatrice Kariuki.
Beatrice Kariuki we mwena uriku wa Kenya? Ndĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ Mũthũthi-inĩ. O Mũthũthi-inĩ? Beatrice nĩ tũgũkũhũrĩire. Tũkwendaga gũkũnengereria ciringi 500,000. Hapo mwathani agocwo. Twakũhũrĩra thimũ kaĩ ũgũthiĩte kũ kana no mĩhang'o ya Ndigũthiĩte nĩ mũndũ ngũteithĩtie na ihiga. Haya, ihiga rĩa thimũ yaku? Ĩka wĩ mũtana atĩa? Rĩu rĩ. Nĩtwagwetha twakũhũrĩra ndĩroya twakiuga reke tũkũhũrĩre thaa ici. Nĩ ciũkire kana bado? Itirĩ irakinya ciothe. No nĩ wĩkĩrĩirwo kĩndũ? Nĩ njĩkĩrĩirwo kĩndũ. 500. Ũkũgeretie ta thaa cigana? Ngũgeretie habari ya thaa ĩmwe ĩgĩthomwo nĩrĩo thakire. Nĩguo thakire? Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ? Aca ndirĩ ndarĩa. Nĩ 5 ma mbere? Hei, thengiũ Ngai na Ngai amũrathime. Nawe ũrathimwo mũno? No gĩtinde wega. Ũyũ nĩ wa kũrĩa Tetu, wĩ wa Tetu kana wa Mathĩra? Mũkũrũ-inĩ. Wa Mũkũrũ-inĩ. Beatrice. Gwitũ nĩ Mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Kaheti. Na Kaheti itirihanĩirie mũno na Mũthũthi-inĩ. Itirahihanĩrĩirie. Nĩ kũhehũkĩte kana kũrĩ na heho? Kũrĩ na kariũa. Ti kũru mũno. Ti kũru mũno. Rĩu mũnyaka waku ũmũthĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthũthi-inĩ kũrĩ we Beatrice 500,000. Na Ngai amũrathime. Ũcoke ũcarie gathimũ kega. Ma nĩ ngwetha rĩu. Kana ũgĩcarie mahigo gagĩkomborithagia andũ hau bagĩũka. Tinda wega. Na inyuĩ taguo nĩ mũrathimwo. Asante sana. Ndũĩ no agĩcarie rĩrĩ. Tondũ ndaiguĩkana yateithia andũ arĩa matarĩ na mahiga rĩ, agũre mahiga ma thimũ ciothe aige hau. Mũndũ agĩrage. Wagĩra rĩ nĩ kĩbaũ. No kũhũra. Wagĩra no kĩbaũ. Nĩ business idea Kamonde. Nĩ ndeciria ũhoro ũcio na tiwe. Wenda kaigwe. Hau cũcũ nĩ acanjagĩra andũ thimũ. Cũcũ nĩ deep state. Rĩu rĩ. Cũcũ njogacagia andũ thimũ na akamarĩhia. Twendi thimũ. Ndũkathake na mbia. Mũndũ nyonaga wendete mbia rĩ. Ũmenya rĩu hakarĩte thĩna wa andũ acio rĩ, wa mũndũ aikaingia tũmatukũ rĩ, ndũngĩũka wagĩra ihiga ndangĩkũne rĩtarĩ rihu ndũkambie kuga atĩ ekũrĩha 15. Ekere ihũre biũ nĩgetha ndũkambie gũka kuga atĩ ũkũrĩha 15. Thank you Jeff. Twake na tondũ twakinyita mũhotani ũcio nĩ tũtigĩtie ciringi 10,000 twenda kũnengera tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ. Nĩ waigua Beatrice ciringi 500,000 nĩ yarĩire rũcinĩ ithaa rĩrĩ Friday tũkĩrĩkĩria thĩrĩrĩka kwĩna ciringi ciaku 10,000. Nĩ ũgũcienda? Nĩ wĩkũingĩra thaa ici nĩ kũiganĩte gũkũnengera mbeca icio? Ndoe thimũ yaku ũhũre na beno *272 *1 hash *272 *1 hash. Wetagwo kwara mbeca *272 *1 hash. Gũthaka rita rĩmwe nĩ kũiganĩte ndũkegũmĩre mũno. Yes. We just make sure wĩ thĩinĩ wa draw. Mbeca maica nayo nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCNB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Menya wega thĩ ciothe no cigũkwĩre meciria koguo thaka na wĩigĩrĩrĩki. Yes. Reke tũgũtware kũndũ gwĩtagwo My Mobi itũkwĩre atĩ My Mobi mũthikĩrĩria rĩmwe mũndũ kana maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya moko tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke
ringi weteire o riria ati mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wa wira wa thirikari My Mobi ina kusota kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi hura namba eno *531# ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitia ritwa riaku payroll namba yaku kana namba yaku ya wira-ini ona kana ya gibande giku gia bururi no wiyandikithia ihinda o riothe utuko weekend ona kana mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku riu ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura namba eno *531# My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Yes okay nguguthukia kuria kwa wingo tutanarikiria ithaa riri nguririkania ati kwina njira njega huthu na matereba mena uigiririkia etagwo wingo kuria urabatara gwika no ku download Wingo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwo Wingo kuri 20425 ona we kuona ucamba ino ni njira njega nigetha ukorwo wina andu aria ungihokera andu aria wendete andu aria ungihokera wigiririki wa gutwara twana twaku cukuru hindi urabatara gutwara kiwanja-ini kia ndege mathaa-ini ma utuko tukirirwo kuinuka urabatara wina tumirigo urabatara gukuirwo ni njira njega na thurime ya ukui na undu uria mwega muno ni ati Wingo ni irakuhe cash back wathie thabari nayo uria urabatara gwika o ta uria ngugite ni ku download app ino kuma kwa Play Store kana App Store kana tumeretwa Wingo kuri 20425 na we kuona ucamba Wingo let's go regwa ndena mudi wa kurura umuthi te wa kurura ile tikuona ni areuba ndukona na mucio mande ugiuka riu ni ona kira kihingicaga ni hutia mundu na kai ngai wa mirehire o ngai no ni mungioranago na wira muno mande tiga ne hutia mundu ndiraigua taingirugamira Nairobi ndaigua nginya taingithie Embu umuthi haya nasikia tu kwenda yani hata mimi naweza sikia kwenda tu ni venye sina cha kwenda nayo that was not the point ndio yupo point siko na miguu hapana ni venye sina ya kuenda nayo ndaigua uthio kumagara tu sina means sina mfuko poa mundu konyo na Embu angeithie haya yes kawahetokia othie mundu konyo na Embu umuthi na riu ukogithie ku si Embu kwa fathe kutembea nisalimie fathe alafu nirudi kumcheki Mikari wa Embu ni amenya Embu ni mucie no yarigagwo niki agongeria ke Embu guku haya zaya kwa Embu Embu ni ho nilikwambia nimesomea Embu so ukisikia ni kitajataja Embu sinikupeleke unataka kunipeleka home unataka kwenda kurashia B-U-D-G-E Badge Abakumbure mwadha mbili uhoro waku ukimunenehera muno akigega akiririria maundu macuikaga hindi iyo yakendeme kikemwe-ini uyu maria wikaga kinyono muthi no wike cunekisi tukaigithithie tuwikie tukemero tuge waku twimwe-ini uyu Mugayo mari udole metogwita Tukemero tugi wakutu mwene oyo Mugayo mari udole metogwita Warigarigire na kiroko kimwe Mutumi oterigirire no githie Ugitiga weka kaundu ndaini yake Ina mwiyoko no muthi uyu no wike oguo Mari wikaga kinyono muthi no wike Kisi tukaigithie tuwikie Tukemero tuge wakutu mwene uyo Mugayo mari udole metogwita Tukemero tuge wakutu mwene uyo Mugayo mari udole metogwita Inoro Shesheni hakuhe nao Jehoshaphat wari mbara-ini mwikinyite handu ikenda kumuguoyohia Ngai ukigucithia wi thiini wa rwimbo ndina mwihoko no muthi uyu no wike
kaoje obore odio Tha thita muthikiriria ina ndagika 20 kire mucio tuginota na Inooro FM na twina andu aingi muno mwa mutambo-ini matongoretio ni Joan Jikigwa Mama Taraji Kimwanda wa Marigiti arauga wa Karede Hai mwikitwe Matunda na guko guothe mitambo no Inooro FM Thadhikana Rasta Girl arauga mutambo-ini ona nyirageithio sana ni Panuel Wainaina please thakirai wega wa mundu ntuthakire etagwo gatha ya asubukia wa Njoki hiyo ni confused kidogo Njuguna waluthuria mutambo-ini ona mundu etagwo Honorable Serafina Kenyanjui ni akugeithia muno Wanjiru wa Ndoro arauga haria Tomboya Street Old Nation House Titan Computers tuko ndani na DJ ako top ona guko mwena wa Facebook maihurite kuo matongoretio ni riri ni thuku Thiongo wa Magumu Chege Kanene Wacuka wa Kamatogu mwa Muiga SK Nyuthe niguo ko maraiga wa Kodani sana foreign from Kayore Central Ward Patrick Mwangi ona Elija Githua maraiga guku matiro ime na Suzy Pretero DJ Bajini moto si moto basa turatara ndagika muthikiriria tonda kunengera kata 20 uguo ukoro kimathira mbeca kuria kware mbeca maisha ndagika 20 cina ciringi cia kwengenenge ciringi 10,000 ni weekend maundu ni maingi ciana cie mucie in fact ikirie gucoka thukuru uguo ni kuga icon ukwenda kindu ta bithi iringi nyokwenda uniform ni ukwenda kumagurira mafuku kana kindu tatu na muoguo tarika kuria kware mbeca maisha reke tuhinge itharire nawe na ciringi 10,000 na kurika kware mbeca maisha undu muhuthu muno hura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash oguo peke yake na beo ndirengaga ya time yaku uguthaka na ciringi 100 akorwo wina munyaka thutha ndagika 20 iroka tukunengera mbeca kuma kware mbeca maisha thaka na wigiriki na ikondo kinyitime 18 usithubutu Muciĩ watu binotana Shida Ukarutaga Nilio gakira Ndimo kugotiga gukwa ngoro Ukira rege Ugeno wote Wanega yurekaga Rukana makioni alia maragia oro waku Muthino akomene Nuchako inambelele Nichoega inalele Kira dhimo Nageti wikara Kugwano cheterele Nienaga yule hoya gano Nechoi Ihidalilito Danageti kaniria Dina moyo komodhenyo Mwene gaumira Guete otani Adoma genere Yukana makioni alia maragia oro waku Muthino akomene Nuchako inambelele Nichoega inalele Kira dhimo Nageti wikara Kugwano cheterele Bideko ya kwanika nata ya Sara Ukoro ini wakea Kirathimo na mwana Akiria wira wakurutago muthenya Atene mutoria Kunani arathini tuo Yukana makioni alia maragia oro waku Muthino akomene Nuchako inambelele Nichoega inalile Kirathimo Nageti wikara Kugwano cheterele Uturabiaga kinani ego kinyire Nadigo kwa goro Kimatha uthio
Mundu waku nikuo andũ othe methurire ndũkanamakeni arĩa maragia ũru waku mũthenya wa kũmene rũcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai na rĩrĩ kĩrathimo na rĩtigũikara koguo no It's DJ Budge. Bye.
nenga eo moyo Ireke isiko siona nieko na murea honoki Gokera kugana tonua na sieko itirake onania Tweka ita mavuku mothombo nearegi Ahoro yo wa moyo na neguo magaroroke Nikore ando matoraga moiboraga mwathani Nondo wako makania nete moigaga na tonua Thine wa ngoro ciao maigoirwo nĩ muku Na kanitha matiagaga mothine marutaga Ireke isieko cionanie kona mũrĩa honoki Gũkĩra kugana tonua na ciĩko itirakĩonania Twĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi Ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke This is DJ Baj. Inyuĩ mugaga na tonua Jesu nĩ mũhonokia Nyai-inĩ we woigire atĩ ndakenagio nĩ irimũ Honoka kũrwo biũ no munywo na mĩri Ũcoke ũkĩribaribu andũ aku ndũkĩwaganu Ireke ciĩko cionanie kona mũrĩa honoki Gũkĩra kuga na tonua na ciĩko itirakĩonania Twĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi Ahoro yo wa muoyo na nĩguo Mwathani, amen. Mwathani, amen. Mwathani, Baba, tuigwire tha Mwathani. Mwathani, amen. Mwathani, amen. Mwathani, Baba, tuigwire tha Mwathani. Athuri maonoke maigwire tha Mwathani. Matigane na njohi maigwire tha Mwathani. Matigane no tharia maigwire tha Mwathani. Makindĩrie mĩciĩ yao maigwire tha Mwathani. Nigetho maonokie maigwire tha Mwathani. Athuri, amen. Athuri, amen. Athuri, Baba maigwire tha Mwathani. Athuri, amen. Athuri, amen. Athuri, Baba maigwire tha Mwathani. Matigane na juko maigwire tha Mwathani. Matige susu maigwire tha Mwathani. Matigane na musene maigwire tha Mwathani. Nigetho maonokie maigwire tha Mwathani. Tumia, amen. Tumia, amen. Tumia, Baba maigwire tha Mwathani. Tumia, amen. Tumia, amen. Tumia, Baba maigwire tha Mwathani. This is DJ Baj. Kwa Jehova sikwajue, ati kwaremwo kuhonokia. Matũ make matire jigai, ati no makiage kũjigua. Ĩkiraga kaita maithori, ndarorokio Ngai. Anjarĩire methe mwena thũĩ, na no nĩ ũyũ atũragia muoyo. Shida. Jehova wetuonaga ndumai, ona kanokona kĩrĩmo. Gĩũka kũhingia irekanĩro iria ũrĩkanĩire na theru.
ataikarĩte mĩaka ngiri Ngai no ta mũndũ ũmwe etererai Ngai wakwa eyonanie mwene irathimo iria oka kũndathima twĩkũnjoya nyume ahorathirire atige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona twĩkũnjoya nyume ahorathirire atige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona. DJ Badge kiu ni kigosho wani iyo ni kigosho waigua ha mundu aigua gwitia raini nginya mwathithina heni in fact marauga nori kiki nori kiki nori nai kiki raini ne clear raini ne clear ati hende kendo kinyitirira gukuria raini mahoya marathi direct rugoco rurakinyira mwene direct nori kiki nori nai nimwageithio sana ni mwetagwo kama wamba speaker kahati ya Murang'a memutambo-ini itwageithika sana he mutumia onge wetagwo nyina wa riri nyina wa Macharia wa Gacuru tene akoragwo na gatuka handu hetagwo Kairici no riu ena gatuka haria kahuro Murang'a nyina Saimori yes mama Saimo asalimike sana ageithike sana getako kipindi cha lala salama ni kurikia turarikia Panuel Wainaina asante sana Mora Manchester Mountain View ndako na uko ndani urauga huyo DJ ni moto sana ni moto sana huyo ukiona DJ yurake ni mwalimu mucweri ni mwalimu mucweri arauga na ni arega kuka kauga atiriri DJ ucio ni mwaki ndakwira bura inde ngoragwo ndimietereire au herwe bweriga gwikira ndio kane Joyce wa mama ateguga ngiore urenda tikojekithia mathabu nendaga kurugamia ngari ndiruine ndirathikiriria itari na distraction gile mundu etagwo Steve Touch re arauga huyo DJ ako best huyo ina register haha reke ndimiringe niguo mundu etagwo Steve Touch ndagakorwo riri arutite wira wa bure na mundu etagwo Alex wa Modia Hesa Karanja wa Kairo mundu etagwo Jane wa Githura Igu Kapisi Nyiso wa Magomano Machinery wa Weru wa Macharia Kimatho Lefty Bell 001 Wanyike Makanika Patricia wa Shira na Ketu Akagweti Gicuru wa Raini mundu etagwo Garajogona eta Binjeri Igashira Francis Steve Tata Olivia Kefaza Jawa Madhagana Samuel Maina Mataiga Karanja Blackie na Mere Mike asante sana mwetagwo Agi Samuel na Reverend Steve Kirago Joki wa Karisha na Helen na Mama Ignatius Panuel Wainaina Darlene K Marceline Joroge Jikoka Hadasa Mere Full Forza Jogwa Trench Coat na Sami wa Karura Kamunyaka Lili Bashadan kana mwetagwo Anita Babes John wa Kiriaine Nancy Mwagi wa Gaishajiro wa Gashua Mpesa Mzee Lining Joyce Kim Manadira gwa Famcom wanekiwa hana Jimmy Kerohe na Bro Pipeline na Suwa kuria komo kuhora moya Maina Maritha Goge Makimi Mheshwa Mere Morogaro mwetagwo Koika Mama na wa Mare Koigia Santa Kimwa Bebe Mwagi wa Gashomanuga na Monica wa Sunrise Daniel Fudi wa Dakaine na Jerry wa Gathuri Edu wa Gakera na Jenkins Mwagi wa kwa Ben na Gezwa kwa wa Kamasharia Luse wa Twana John G wa Fagaria Sumwaora
marikia mwena ucio makauga inda na register ikaharererio nĩ Steve Tacha kuma Gĩthumo Kandara na macani nĩ mathiru macani marĩa tũheagwo nĩ ũrĩa maku nĩ mathiru nĩ makinyire mũciĩ oko marĩ o ngai mwathani mau nĩ morũrĩte bũrũri ũyũ tira andũ matathiĩte na accident ngari yakwa ĩgĩikara karũri na mũno monire na no mohe macani mau ma Steve Tacha ona nĩ mararĩte thero nũke maiguĩre tha nũke maiguĩre tha makĩinũke matware mũciĩ na ti marĩ uni Steve Tacha macani maku nĩ monete nginya mũtino nĩ marenda bed rest Nageria sana Kĩrĩria thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 12 uramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Fidelis Wang'ang'aro kahaha thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ igoti kũhotomia thirikari kwendia kambuni ya Kenya Pipeline. Onjoria mwena wa Gaturi kĩharo kwagagio nĩ andũ marehanania na maobithaa a thirikari na barabara gũthũka mwena wa Kinkasa Kuresoi mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrwo gũkua mwĩrĩ na mũgongo makaũthike macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Itajira atiriri njorua nũ njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
he rũri rwa bata mũno rwagĩrĩire gwĩkĩrwo ngari-inĩ na rũkorwo rũkĩoneka na njĩra njega ona mũndũ arĩ haraihu nawe. Nĩ rũri rwa ndemwa ĩtagwo Ero. Rũri rũrũ ruonanagia nĩ hĩndĩ ũramenyera gũtwarithia ngari na ndũrĩ ũrohĩgĩrĩra wega biũ ũtereba-inĩ waku. Ndũkanaigwo hinyĩrĩrĩkĩire ona hanini rĩrĩa ũratwarithia ngari ĩrĩ na rũri rũrũ, tondũ rũteithagia ndereba iria ciũhĩgĩrĩirie ũtwarithia-inĩ wa ngari kũmenya ũrĩa megũkuruhana nawe rĩrĩa me barabara. We nawe ndereba ũyũ ũhĩgĩrĩire gũtwarithia ngari, wona mũndũ wĩna rũri rũrũ rwa Ero barabara-inĩ na ndaratwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire, tiga kũmũgia na honi cia gĩcĩcĩng'a. Mweke egie na ngari yake, tondũ ũcio ũrona agĩkuruma rũcio nake no agathiĩ na magũrũ merĩ ehandĩte ona teng'ere. Reke tũingĩra barabara tũheanĩte tũrĩ ithuothe, na njĩra ĩyo nĩ kũrehe mũtwarithĩria wa ngari mũkinyanĩru na tũteithanie kũnyihia mĩtino barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ mũhotani wa rĩrĩ arĩ mbeca maisha tũracaria onake ndakuoya. I don't know what's up. Ndiramenya nĩkĩ, reke tũmũgerie rĩmwe tu rĩa mũico. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ithaa rĩene, nĩtwenda ndungata Ngai mũturi wa mũirũ oke. Twĩ Friday nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ akoragwo agĩka handũ-inĩ ha mũthikĩrĩria. Andũ Friday ũkoragwo wĩ mũthenya wa mahoya, so nĩguo twehere kĩgongona-inĩ rĩ. Nĩtũkũigua kĩgongo-inĩ. Ĩroneka nĩ akuoya. Nĩ akuoya. Nĩ ndaiguithĩka nĩ akuoya. DJ Badge. Enda woe microphone ĩno, microphone 4. Ĩno nĩ ya ndungata. Harĩ yorĩ. Tuwe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ. Njokerie mũthikĩrĩria wa Inooro FM ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria mathaa mau matatũ. Namba yakwa ya thimũ na nĩ ya wĩra nĩ 0715 86 2131. Kama ode aratheka. Ambia madem tena. Tazokera namba ĩyo rĩngĩ na description. Namba nĩ ya wĩra nĩ 0715 86 2131. Thank you. See you on Friday. Yes. Nĩtũkenaga mũno watugemeria Friday itũ. Asante. Na wakinya mũciĩ ũgeithie arĩa gũkora kuo na arĩa ũtigire. Kũmageithia. Nĩgeta Ngai. Karibu sana Reverend. Ndakena nĩ kũnyitwo geni thengio mũno. Karibu sana. Nĩgetha tũingĩre kĩgongona-inĩ, tũiga kĩgongona-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Nĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria. Ĩni. Karibu. Asante. Why are you laughing sarcastically? I'm not sarcastic. Kĩrĩa njĩkaga nĩ rĩrĩ. Arĩ kũnyenya ũranyenya. Presence yaku rĩ ĩtũmaga nginya rĩera rĩgacenjia. Ũkaigua nĩ kwaingĩra Ngai wĩho wanyita utaima ho mbere. That's a fact. Utaima ho mbere. Ora kuga mona biũ cio ũkũrathĩte nĩ njiguithĩkĩte nĩ akuoya thimũ. Nĩrĩrĩ Agĩhũrĩrwo maita ta 10 no ekuoya. Naja kamũno wena uma ngatũkaria na ihenya. Atĩrĩrĩ, tũresikize ya rwĩmbo rwaku. By the way, skiza nĩ auma ya honokia baba. Mũndũ arathiĩ akandĩka kiugo kwa message. Ũkandĩka skiza ũgekĩra space. Ũgekĩra code yo na rwĩmbo-inĩ rũu by the way YouTube. Ũrandĩka skiza ũgekĩra space ũkandĩka 69812701 ũgatũma kũrĩ 811. Ugana Gĩkũyũ namba. Njuge na Gĩkũyũ namba. Ũrathiĩ kawaria ha message ukandika rĩtwa skiza ũgekĩra space ukandika 6891277 ugatũma kũrĩ 811. Na nĩ ũndũ wa mũndũ wahĩtũkwo ũngĩthiĩ YouTube skiza ĩno nĩ nyandĩke hau. Yes. Karibu ndungata. Asante sana mũgũrathimwo mũgĩe na weekend njega. Asante. Ngai atwane na inyuĩ amuonekanĩre amũmenyerere. Amen. Na mwathani aromũmenyerera o nginya tũkonana rĩngĩ. God bless you. Thank you so much. Asante. Thikĩrĩria see you tomorrow tũhutie mũndũ. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ